Ũndũ wanjirie tarĩ itherũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ibandĩko ciandĩkĩtwo Occupy, atongoria amwe makĩagĩra kĩene ũndũ ũyũ na gwĩta andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z itonyo cia itonga. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Muthenya thutha wongi ndumiriri ino igitambata mwaki wa githaka nenda-ini cia ukinyanĩria. Occupy every town in this Nairobi, and guess what? I don't even know who's organizing them. Everybody is just organic, doing their own thing. No. Tariki 25 mweri wa gatandatu bururi wokiriire undu utari woneka kana kuiguo onari. Agombo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agombo, please stay at home. Suva ya mae na thimu magĩitĩka mataũni-inĩ matiganĩte gĩathĩ kĩnene arĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thayo, nyĩmbo cia gũkindĩra ũrũmwe wao gũkũ ingĩ irĩ cia kwĩitũrũra kũrĩ thirikari igĩthamaka guothe bũrũri-inĩ. Thimo aricio itharaita rĩa mũmwe bara-inĩ ĩno, andũ aya ethĩ makĩoya mbica na video cia marĩa mahanĩkaga ũndũ ũrĩa wacenjirie ũthiũ wa mĩrũrũngano ya natabanio bũrũri-inĩ. Hii ndio inatusaidia. Na wacha kufikiria Gen Z hatujui vitu. We know the constitution, we are learning it na tunafundishana. Next kama MPs wakivote yes tunawarecall. Tumechoka! Ndeto ino igĩkĩrwo mũkonde nĩ mũtungatĩri Timothy Njoya ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya bara ya wĩyathi wa kerĩ. Thirikari twendaga transformation kũgĩa thirikari ya mũthemba ũngĩ. No iguo ithuĩ twendaga a different constitution, a different type of government, area one party state autocracy. Njoya arauga hĩndĩ yao nenda ciarĩ karũgano na ndeto cia thirikari ciaragio na mehehu. Ũrĩkũ demand rights ciao, no ithuĩ tũtiadimaidaga rights citũ. Nĩtũbaitagĩra human rights and democracy, no kĩrĩa twahũra nĩ kũgĩa icio itondũ itiarĩ kuo. No iguo ithuĩ twambĩrĩirie kũrĩa itarĩ. Ici manarũĩra me-enjoy-rĩ. Twarũaga ciĩke atĩa igĩe. No hihi maranagĩria atĩa? Ndirikanagia atĩ kwarĩ Voice of Kenya mbere ĩyo, na ithuĩ ndĩ kanitha ũrĩa ndarĩ mũtungatĩri St Andrews Church twarĩ na access ya one day per week, one Monday per week hwaĩ-inĩ gũthomithia kũhunjia thĩinĩ wa broadcast. Ũguo nĩguo kwamenyekire ndĩrenda new constitution kana tũrenda Kenya nĩ kũbatara new constitution. O ũrĩa mahinda marĩ ngũrani noguo kĩrĩa kĩarũagĩrwo kĩna ngũrani, ona gũtuĩka wa mũthingi nĩ atĩ bara ciothe ciarĩ na kĩoneki gĩa kwagĩrithia bũrũri. Mĩrĩ barabara gũtetera haki ciao na kuga matikwenda finance bill. Muga nĩ marahinyĩrio nĩ magoti maya maingĩ mũno, kwĩna housing, kwĩna SHA, kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna radio levy, kwĩna maũndũ maingĩ mũno twarĩ igoti na nĩ makagĩra igoti kwa sanitary pads na maũndũ maingĩ mũno. Nĩtũbaitagĩra human rights and democracy, no kĩrĩa twahũra nĩ kũgĩa icio itondũ itiarĩ kuo. No iguo ithuĩ twambĩrĩirie kũrĩa itarĩ. Ici manarũĩra me-enjoy-rĩ. Twarũaga ciĩke atĩa igĩe. No kĩrĩa kĩramarakaria ona makĩria nĩ kuona njĩra ĩrĩa thirikari ĩrang'ethanĩra na arũrũngani, ciĩko cia ikuũ, nguraro, oro hamwe na unyitani wa mĩgwate ikioneka kuongerereka thutha wa mĩrũrũngano. Andũ makĩhũrwo rithathi, makĩũragwo, angĩ makĩnyitwo na angĩ makĩmonekana nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu thirikari ya mbere gwĩka maũndũ macio nĩ ĩno. Maũndũ mekĩka hĩndĩ ya Moi. Hĩndĩ ya Moi andũ nĩ mekagwo maũndũ macio tangĩrwo ĩhana ũguo. Buya mũtungatĩri Njoya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia wathani wa Koigi ũterwo arĩ kĩonereria atĩ ti hĩndĩ thirikari yambia kũng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ya hinya mũkĩrĩku. Ndagũrirwo na mũtĩ no mahĩndĩ maya mothe makiunĩka mana. Ndathire gũthondekerwo Canada na githĩ dukana rĩmwe rĩarĩ gũthondekeka rĩrĩ. Ngĩcoka ngĩhũrwo ngĩhunjwo brain haha. Makĩũria who is that? Njoya kiru him niho ningĩ ndahũrĩirwo
gĩhũrũro gĩtugwo nĩ ndakua. Na kuona kĩhuhũkanio kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga na mbara nĩ ĩrĩ nguraro, kũrĩ atongoria na Akenya monekete kũgunĩka na mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie angĩ arĩa maugĩte kĩranĩro kĩao kinyanĩirio na nĩ makungirio wara nĩ atongoria amwe. Nĩ marainũka na mararigwo tĩĩrĩ nĩkĩ mathũrĩtwo ũguo. Andũ acio nĩ athũre, ũngĩringĩra kũrĩa mtandao-inĩ ũrorere, andũ nĩ maraigua mena ruo mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩno, na andũ arĩa maratũtongoria nĩ mamenya atĩrĩ, ona meke atĩa kana meke atĩa kũinũka nĩ marainũka. Rĩu mararia nĩ ũndũ wa ruo, ona mena ruo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mamenya nĩ marainũka. Ona thengia wa mĩrũrũngano kũrũgamio, mwaki wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũririmbũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ona gũtuĩka Akenya amwe nĩ maremetwo gũcora mũkururo wa gũkenera wĩyathi wa kwĩyaria na kũhũthĩra ũru. Kama iko watu wamefanya makosa ya misuse of computers and cybercrime, arrest them and make it public that you have arrested people and take them before courts of law. Na niwaulize pia vijana wetu tukuwe na heshima. Kuringana na riboti ya Kenya Data Report ya mwaka wa 2024, namba ya ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria yambatĩte na milioni 13.5 mwaka wa 2024, ahũthĩri makiongerereka na gĩcunjĩ kĩa 38 gaturuma ĩrĩ kuma mwaka wa 2023 nginya mwaka wa 2024. Rũrenda rwa TikTok na WhatsApp arĩ cio cirĩ na ngumo makĩria. Na toria Gĩkũyũ augire, Kenya ti kĩambe ĩmwe, nenda cia ũkinyanĩria ikionekana igĩcenjia ũndũire wa kĩũteti bũrũri-inĩ, rũhuho rwa mũng'ethanĩro rũkĩhurutana na njĩra nene, maitho mothe arĩ nũ ũgwĩtiria rũhuho rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura Wachege.